Ode to go to Kirunga Horogi, Otetina, Makiria, to go to Kiro Horogi, Uto Goria, Kanamor, Manama from Magadina, Beguera to go to Kirunga, Maria Macro, Magadina, Beredini, Wakiharo, Yote, Kinamia Mode, to go to Kirunga Horogi, Mor, Manama Dina, Bremegi, Ari Fortia, BBI, Irako, Kanako, Kirikana, Kimeki, Tokumba, the Urukina, Tana, right to Honorable Muturiti Raila Odinga, the Marco Roma Kiruria, Kanamaki Neo Forti. Ya BBI mwana kule mwana wa gidhi na niku makuru makirugulia kabini kule makuru makikwa ni mawako wa gidhi Kenya yode nigena makuru makiri dhila kana makiri ya a Kenya mwakuru wiki ya BBI no kia wiki ito mwode niya wawo mwode kakoke kukulia tiri akikoro nubi kwete kana oga thwa mwakuru wiki ya BBI wani waku ni uriku nira wana tera kuro ego mwote higia kana niya kia tuma wani waku dini wa Facebook page ito tuwe live na no kuro tumila wani waku nane tuko tukiona wani waku na no kuro itero ya thini wa website ito niyo www.threestones.tv kana thini wa inbox ya kwa ajaro kegeshidi ni tuko tukidoma wani waku mwode niya wawo mwode okuro itero ya tiri kuligana na rifoti ili lako wiki dina bila ya BBI haikono niyo miigwete kana wakuro kimitho omale ni urona hatia ni lako wiki ya liriri ya wajikoe kana e kana urona hatia toma tu wani waku na tokuro toke mitho ma mbude nya wa mwode otamotuko mbure hagila ataramu matiga ni ite megi ume nyo wa oteti nigela tuko toke runga makoro mage tuta india ukuro toke itao kuwa maodo ule ya marati na bila mbude nya wa mwode dena mwge ni wa mwanya mwono makiri ya newe timo deka kunya orohamu wa dena wa kiri maige ale tuko kiali ya na mbude nya wa mwode nigela tuko toke runga ohoro wegi oteti ano kwa dakika nini tukoro tukikiria oro hanini tukoro tukirora mitabo dakika mwe tukoro tukishokeria oro ri oro hanini tu tukoro tukishokeria Go to the Three Stones Media. Timo de Kagunya, or Hamma Dina Waki, my dear, I let to call one or the other Macroma say the Okoro to get that or Oro we ye are Utetti. I get to call him, I can't call him, Macoma Kedania, they get to call to get in Abel and the Reti to Modena, Wa Umode. Telefusana, Legi Monojarobe, Nibur, Kanyaka, Legi Monocoli, Three Stones TV, Nibur, Utu Kanyaka, Toke, Tualisi, Gil 14, Otahira, BBI, to be in Abel and Aquila, Mujiva, Kenya. Ole ya mtoko liwa wafuri arauga marina deputy wake na former prime minister marera a Kenya me thomere na ithu tukihetu utehohoti wa guthoma na ukahota kwaria na ukaiguika ukera andu uri urona kuguo tugiukire haha ni ha kuheana woni wa uria ndirona na oroho ngiuga nya njuge atiriri hingiri ciothe ungikanona muteti
agitongoria ucenjia wa gatiba ukamenya he undu mwega atarenda muteti agitongoria ucenjia wa gatiba hena kindu fishi hena kaundu arafa hena kaundu arafa yau ni ugo gitarenda wakiri ni ihinda ria kuria ukorwo ukigeithania nienda ni nguga thai kirume nyambo geithie guthikiriria witu na mwiroreri na njuge debate ino ya umuthi ni debate iri ira itua very timely kana yo kaihinda riria riagiriire tondu macio maundu maya me bururi-ini na muthuri uyu murata wakwa wakine tu twi nake studio ingienda kurugama na murugamo wake atiriri gitumi kiria kingituma itienda gutwi cira wa mburi no ikorirwo irenda gutuika githinji mwithinjini koguo nani kurugama na ucio niguo murugamo wakwa na nä ngoretwo ngäaria å horo å cio na ngamåruo må ndå tondå tå rakä ragwo atä tå ratuinga kä ndå tå tonete na tå koria arä a maranyita mbaru maranyita atä matonete rä u ndä rä ingä tie kuo rä rä o rä rä nä tå rarä ona ona nä må ciare rä u ngoire tå ratumä te nä må ndå atå rä rwo rä agä rä ire na å rä a njugaga rå thuko rå nunga rwä kinya na rä u hatirä å ndå å ngä te rå nungu na rä u koguo no nginya tå kä thiru naruo njoke hanini hahe Timothy ekwete Timothy mwari weta mweshimua kute Timothy no wakoro kiugatiri muteti okiona kieta kusejia latifa heno ndu arabanga no wakoro kitutaririria kurikiru horo igie ndeto wakoro kitutaririria horo yetumiki ya juge ndeto yo ndaugari na juge miari yo ndaugari ni thomete na ngathomwo thabarĩ igĩrĩ riboti ĩno ya BBI nĩ ndathomete proposal iria ciaheanĩtwo na wĩira wa ma thĩinĩ wa riboti ĩyo 90% gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa maũndũ marĩa marendekithio nĩ maũndũ megiĩ ũteti nĩ maũndũ megiĩ ateti nĩ maũndũ megiĩ itĩ cia ũteti 10% nĩyo ya mũingĩ wa Kenya koguo wakiri ũguo ũke ũkarora na ũgathoma na wĩ mũndũ mũgĩ ũgataũkwo ũkona maũndũ maya-rĩ nĩ selfishness kwĩenda gwateti nĩkuo kũratũma mende gũcenjia gatiba na niĩ hakwa ngauga ndikũnyita guoko mendekithia na wendi wa andũ erĩ bũrũri wa Kenya bũrũri ũyũ ti wa president kana former prime minister bũrũri ũyũ nĩ wa Kenya wothe na tũtige kwenda gũthingĩrĩrio kĩndũ tũtarenda ta bũrũri wa Kenya matige kwenda gũtũhe indo matarenda gĩtũmi kĩa njuge ũguo nĩ rĩrĩ ũhoro ũyũ wĩ in the public mũtongoria witũ wa bũrũri president former thirikari ĩrĩa yarĩ 2013 na 2017 matongoragia na deputy wake na nĩ twamonaga na thuti ihanaine ta ihanaine sati ihanaine magĩũka gũthoma mawaziri magoka me hamwe nĩ twamonaga thirikari ĩrĩa macokire magĩũka magĩthondeka 2017 magĩkĩhĩtania kĩritũ mahĩtanirie ndagĩka ĩno tũrona rĩ mũtongoria wa bũrũri maratongoria bũrũri ũyũ nau na former prime minister koguo president ũrĩa tũrĩ nake tha ici rĩ nĩ mũndũ ũrona ndangĩhota gũtongoria wika nĩ arenda kũnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha matongorie kĩ matongorie bũrũri na nĩkĩo aroka haha rĩu arenda gũtũrehera gĩtĩ gĩa prime minister deputy prime ministers erĩ nĩgetha atĩ president ũrĩa ũngĩ ũgũka rĩ mangĩaga kũiguithania na deputy wake rĩ nĩ agũteng'era harĩa he prime minister na deputy prime minister aya nĩwe ũthurĩte koguo nĩ akũhota meke å rä a areka atä å rä a arenda matihana deputy å rä a mathurirwo nake mbaro koguo atige kå thondeka president å rä a å gå karä agakorwo ahana take nä agakorwo akĩenda gå teithio kwä andå matendaga gå teithio mangä hota matarenda å teithio thä inä wa å tongoria mau nä mo mawoni makwagakorwo kiuga nä akorirwo akä nyitana na må thuri ti Raila Odinga å ringana nawe ndå kuona ta hanicie kä okä te kå rehe å garå gå kuona kuma rä rä a hanicie kä okire nä maå ndå maingä macenjetie må no makä ria nikä gä gå tå ma å korwo å kä hå rana na å horo å cio wä giä må gathe hå kinya ta å korwo makänyitana na Raila Odinga atä rä rä handicake rä ä na mawega na maå ndå mao tondå handicake wa mbere nä arehire thayå bå rå ri å witå na mawä ra makä hota kå rutä ka andå makä hota kå iguithania no wä ira wa marä må ndå aroraga maimå na maå ru ũkĩroraga mawega handshake ĩrĩ na mawega mayo na maũru mayo na maũru mayo rĩ nĩ ũhinga tondũ handshake ĩna ũhinga mũingĩ mũno ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo kuo ta rĩu kũrĩa ofici ya former prime minister
yako ni ofisi ya mwosho mmoja wathie kuo ina sia wa ugumania ukiuma kuru gakoro we au gaga mweupe kama pamba kuyaria marahuru kuyaria matarahuru wakiro kona hatshik ino ri ino hinga mwingi na ina mwena umwe irenderera wahana ndoraiguithania nao ri ndurakenera JDC marageithania tondu ni JDC no hinga ri ukahana toreka ati twarahuru hatshik ni arehire maundu mega tondu ni arehire thayu no ino hinga politically kuguo kuringana nawe BBI ni kanaga handshake ni kanaga handshake kana ke no hinga na karenderera mwena umwe tondu wamiro hau wakiri kagunya akora kiga BBI ni kana ke no hinga oni waku ni uriku uhoro wigi report hiyo ni kwa namba kwa kugati rere ndurujo shotika mya kutika rete na ke tukali ya ndurujo koroyo no si veye ra shokera bana ndare mu shoke to karali ya ochi mili shikoroni yakwa na tuki ate kienda ku shokia mu kwa wake na kienda ku nyita baru na to ndata dunya rowa ni ngeri kana jo ku hedirale ku rena ga tri riga no wi ku he Bosho kwa watu kujira na, tondu ntu amenyete kwenye jari mutu ya kugabia, na ya kugia miaka mingi, tuone rope na rogi, tukiwe mara wale iboko, tukerwa ni kimodo, sijui, mweki nae, mwuruki, tukiwe mweki nae yoshu ya unoka yeku, na isi tura kiboka kito brother, noni hedadera kuwa jumele dhura kudhura ku, era bo trazi poi che sta mondo furani dai si dramo na bedroom todo io to avete di roja todo dura pressa di pure crescia più mira mura wesi ria dice di pure crescia no mani no ora da mira da cultura tutto vai da terra questa popolata ha dice to go di mo deuga ne politico le chiedo che tu entra a no faras politico infrastructure e tiniamo ya siasa kota no kota ali ya kore wito kia kure aguruki maihurete ndunyu na maihurete ku na matoragwa na magacoka mari aguruki tungirwa dawe ria mahiirwo makihona ri na ithu tuthitu he andu itu kure ri mahone ri no tukene no ti horo wa gukwa utuirio rucio coke utuirio mutokori wa bururi ri hinde mwe agithi ruka bururi ndina ga clip kwa uthimu ni yakwa ri athi ruka kira meraga tiriri hinde ya manyitanite ya rumia tano hinde ya githurano ati matabadilisha katiba madone kigete kia prime minister akauga wega atiriri mtu mzima kudanganywa mchana mchana thaici riu niwe uratongoria
mwali yosi wangu kwa tothone kegi tegea prime minister. Niwe otogole ya tienda kikeno. Na niwe orale tie furori jereo. Niye wa bene ni gwenda kuulia ateti na furori wa kee. Tugia na ateti mena wikiri. Na ateti manaho takuro ugama. Na siugosi yao. Mele la ado a furori yudo. Ugama na nodo. Tika ukinya hado ugasejia. Nige dhokote kuyeda. Uhorosi yo wakili yoga watu young to retire ado ni matige kuyeda na ni koroha kwa katifa gaka kala uga ite sio to goli esitu ke voluntary sio mosara wenda utuika president we rute no utire mosara rahe tuone ni ato igana maji rute wenda utuika mubuke utire mosara ni ando ko ko kulingana nawe akulingana na rethori uthori mite maundu rona atikia aikia makorogo me marumirire mosara makorogo maitho ma makorogo hari na shiriri jeroge dina taigia teti amwe mathuritwo matarĩ kĩndũ ta rĩu nĩ ndĩmũrata ũmwe wakwa mũteti MCA arĩ mũndũ wa nduthi boda boda ta ici mũrata ũcio wakwa aratwarithia mũtoka mũnene mũiyũ na eka ũguo nĩkĩ nĩ mũrigo ũrĩa areka atĩ mũrigo ũrĩa arona no kagunya wakĩingĩra wĩra wa kũrutĩra mũingĩthĩ to nginya ũkĩrĩhwo tondũ na rĩu ũguo njeroge nĩ rĩ wĩici wa indo cia mũingĩ no hahamirĩ wĩingĩhĩte na andũ marekwo ũguo nĩkĩ nĩgetha metũgi tũkinyĩte handũ andũ marehurĩria na kwao ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri ũyũ tũtikwaria mũno tũtikwanĩrĩra ya thũra mũmĩanĩrĩria ũngĩrora ũhoro wa reri kũrĩa reri yathiĩ gũitĩrĩra na gũkũ Naivasha tũtikwenda kwaria mũno tũgeitĩrĩire kũu andũ marehurĩria na kwao no ona nĩ arahinyĩrĩrio harĩa arehurĩria rĩ akaugĩrĩrio rĩkũ akaugĩrĩrio atĩtie bũrũri wa Kenya nĩ kwĩyenda mĩyendete na nĩgetha tũhote kũhũrana na mbaa rĩo tũgĩe na andũ marahota kũruta wĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra matarĩ na ũcuke rĩ niĩ ingiuga itĩ korwo BBI ĩranjĩra itĩ cia mũingĩ ateti matireheo mũcara ĩrĩkoragwo ĩ voluntary no ndĩmĩsupport igana kwa igana ngona wakiri kũringana nawe ũgĩtũgũthũrima bũrũri wa Kenya ũrĩa kagunya akorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ atongoria a bũrũri wa Kenya gũkorwo makĩyenda kũringana nawe ũgĩtũgũthũrima ũgĩgũtarĩria atĩa bũrũri wa Kenya na kũrĩa tũrorete barabara-inĩ ya ũteti ingiuga mũthuri ũcio ti kagunya nĩ arari wega mũno na kanya gatune nĩ mũgamũkanĩro naniĩ dennis nĩ ũĩ nĩ ndoka studio rĩmwe nĩ ngĩrakaraga nĩ harĩa ndĩrona wanji kwaroreti ũkĩingĩra mbathi ũrie ndereba kũrĩa mũroretie auge ndaramenya ũyũ nake nĩ kuga mũthiĩte gĩthaka na mwathimũ ti na mũrorete kuirĩ na rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ mwere kwega ũmenyagwo na ngetho no haha ũrĩa tũrĩ naguo mweri ũrĩa tũrĩ naguo tirĩ ngetho tũrona tondũ mũthuri mũgĩ kwĩ ũyũ mũthuri wa kĩama ndahenanagia na mũgĩ kwĩ ndeconoraga na rĩu twĩna atongoria mareconora makauga ũmũthĩ nĩ ahiũ rũciũ nĩ ahoro magatũtwara magatũgagĩte maĩ merutũ-inĩ na mũgĩ kũyũ oĩkaine na kwaria kĩhoto na kũrũngĩrĩria njĩra mĩtugo mĩikarĩre na gũkorwo atĩ ũrĩa mwĩkũrĩguo ũmũthĩ mũthenya ona rũciũ akĩhũrwo na njũma noguo agacokera no mũgĩ kũyũ mũthuri wa kĩama ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ arauga ũndũ ũcio arauga ũũ na mũgĩ kũyũ nĩ ũtongoragia nyũmba yake mũthuri mũgĩ kũyũ nĩwe ciamanĩ wa nyũmba yake no rĩu tũrakinya handũ tũgakĩona atĩrĩrĩ tũtuĩ ciamanĩ wa nyũmba itũ no bũrũri tũtiramenya ũratongoria nũ thaa ici tondũ tũrona mũno makĩria wendi wa Wanjiku nĩ tũratwarana na ũrĩa era gũingate nĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya nĩ kabũrũri kanini mũno ũkambia na mabũrũri ta Amerika tondũ Amerika nĩ kĩndũ maita 50 na gũkĩra kĩndũ gĩ gwĩtwo Kenya na gũtuĩka tũgũkorwo na atongoria aingĩ tondũ tũratuĩka atĩ nginya senators gũkĩrĩte senators makuura gwo senta mũndũ rũme na mũtumia tũkoragwo na senta na ite kũrĩ kabũrũri ta Kenya rĩ Amerika ita senators 50 rĩ tũwĩrwo atĩ kuongerera itĩ ingĩ nĩ kũrakĩrwo BBI nĩ ĩrasapoti kĩndũ gĩtagwo women representation mbunge tuongerere tũkona mbunge 650 nĩ ũkara andũ maramenya ũguo tũkona mbunge 600 ma 50 rĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya national assembly rĩ Wanjiku aririkane gwa thuo ĩtikia prime minister na icio ciretwo cia deputy prime minister kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na strategy ya kuma na action ũrĩa mbunge-inĩ ya ward rĩu kũguo macio no mũrigo ũcio no mũrigo wa Wanjiku arongererwo Kenya nĩ guo bũrũri ũrĩa ũtuĩkĩte kana nĩ tũmenyete nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa andũ matatagwo mũno kana andũ matarĩ igoti inene mũno njikĩrĩke nĩ Wanjiku ũrĩa atĩrĩrĩ ũcitũcire wa mwega ta wa mũndũ Wanjiku nĩ akũhota mũrigo wa kũrora atongoria ciothe na mũtongoria atongoria
pia ta u ta u ta ni dei corruption ile wo kana ite ishi yo to no corruption no we ko gere na we ko da du ka wage bill no we ko gere ka wajibu ni yo ya ke ro ati to support mo do ngani yare ile tida wajibu ni ko da bro ile ni ile ya support mo do ngani e wajibu na ke ni e ndo ya to ngali ya pe e de te na ka kunye pe ni ka do ya to o re pe e de ra ke wajibu ni ile ya ke auge dare ko do wa mo do ai ko do wa shi na shi ya ke na shi ya ro wa ke na i ho ti ya ke no ya to re ka ri mo mo ngo ma hi ka ho to ka na no tre shi ri yo le wa bona to do be sho de ga di wo Bwana wakili kiko tibia goria goria kulingana na mwadha Uhuru Kenyatta na mudhuri tira ila Odinga mana kwa nama kiuga BBI ni uwa kukoro kirehe kihonia kule madhi na mwadha makure tomba kigombina a Kenya wani waku ni ole kukulingana ni foti yo wani waku wani ate BBI tia mo Kenya ni ya ya marita nikie na uti hatu mo Kenya na mo usisha na maoza ni very simple akikoro tena vitu ni hindi ya kituna wako na bara kakikeka historia tura ya tiri ni mudu uliku hindi ya baro tini na wakinya kuru na hindi ya tani baro tini na hindi ya kifaki hindi ya tani ya tani baro tini wakia wiku no wakili wakili mana kuroma wakili mana kuroma mana kuroma kizwa mari yeri BBI na kuroma kire ya kiholi ya kuona ati kuona kuroma kwe na gali hana goe dhe ni wa idhura duwa idhura no no mana kuroma kiwa BBI ni ukoro ikili na maul mwode niki hiyo toma ukoro kire gana na rifoti yo niye tara gana na rifoti yo ni ukoro wate dami rora niye na hana onodo hane halini kabuya ikiye na tushoka na kiyo na akiri ya tiri niyo na jiro na tari 90% ya tiya tukte yo the near 100% no atari the na uti hatu ni na the core to well maudu mane mane ke to hau kuga kuga te at that tiri ati ori hage ori hage ori hage ati ori hage anga anga hell but you na jari he obdesh ku at that ya kena but na isho na adomo mo kinya zuri mati bala hell ya kai go you hawa we na to kinya me ku ke go ba ku ba na hell na kinya go ti dali ya no ku ti la te ka ya kena hell to ka ya ge ati anga tat tiri ne u tat tiri ku le kamera na kwa dia ndani za kwa dia tumira na kwa dia joka la gari ni za hizi vipi kwa hapo kato tu ndio tuma ya tori ya kayuti na ona hadi kuishi kinya na kia me kwa kwa hizi mara kwa roma ni mali hai go tena ndani kama wana kishiki ni kwa ndani ndio kwa shiori ni kwa mera za hizi vipi well bidi dia ni 100% ndio tati na kai ndio mwele maudu mwele shume kitu kwa mera matatu ma kwa hata hizi na kwa kwa shiori kwa roho a pesa kwa shiori na si account assembly hiyo ni mtego ni ile tunaita mtego county assembly ile mekite mara ile hiyo bebe hadi mewa bele ni kuogere mo to ni mara hata kwa ndio county assembly kwa BBI huko sio watu ndio yao ni mtego ni tabai kile tu ni mao dai pratico ni mao matai na pata to ndio kuna kitu ni 15% ya kiri by the way ndio ndio mko mara gati ati mbele kwa front na 15% za 5% ni that 5% ya kiri ya to budget a level new yo dai kana ni that 5% ya kiri wakili MCS matiko magikoretuo magithie mirango ini ya governor makimahoya makoro makiongerero kigina riri tirio ihinda ria uria ukoro magikenera kuona ati ni makoro makiongerero kana makoro makiheo kigina ya ukoro magithondeka wandi cia nare wau ni ho there is what only kulia kireka ucho ni gomete kore county assembly bekiriwo ni huati county assembly 24 ni gwishi tikira kutu make ari wotenga nono ya MCA mabiji ati nini kulingana na katiba ri MCA tuwe mwene development shia wone tondu wewe na wake ni kendo kita ko oversight kogo at the end of the day no ana ikro besha na koko kumwe no koko koko kwa koko nila akonde na control ya thank you wakili roga miro hau wakili roga miro hau atreli jorobe nike nyogira resi ugo siya waki kwa da ike mwetu ike liyo hanini nito hanini tu jogerere ciugo cia wakiri nyambe njira wanjiku wa Kenya atiri umuthi uyu wage bill ya bururi wa Kenya e at 800 billion we are talking of 30% ya budget ya bururi wa Kenya ni kuri ha turari ha misara kulingana na EACC o mwaka 600 billion ni siyago ni ateti na arĩa maikarĩire itĩ cia ũtongoria
Kogu wati kwa menye atiriri. Agioka haa, ongerere arehe ofisi ya prime minister. Umenye ofisi ya prime minister yu kanaru tia wera prime minister makiria maamira ugoetano, ni musara ongerera. Amenye agerehe ofisi ya deputy prime minister, ni musara ranene. Amenye agerehe ofisi ya deputy prime minister wakele, ni musara ongerera. Amenye agerehe itisi ya ubuge, ni musara ongerera. Nye dirauga atiriri no hodhu. Agikoro, marauga tutike kuongerera. Koro, BBI irauga tutike kuongerera ite. No CDF, ikagaya uria turagaya kigina gia county ina wige wa uria machinani ni no de support wake ready kina kugatire uhoro wa inclusivity ni korwo BBI iranyonia uria raira odinga atake hitithia 2022 aho toneruto not to be go go miro how murori thank you muno maoni makundiro na mutumite muno makiria Gashiki Cyrus, thank you muno makiria wajiko murathime, thank you. Nitukorwo tugicithoma tugithie na mbere na tabaria. Tukorwo tugikiria oro hanini, nitukorwo tugicokereria. Onake athomire oguku nyamushitago editing na gachoka akandiku oguku wegithania ithania ni mwari wa drongo giuka uko three stones dokete data muruto guthomera editing ngikora ri mujorwa na ngithoma na tondu mwendikagwa cigatungu ni kwenjerari ngikienjera na ngituika njorwa mwena wa editing na nikio muthi uni ni ngweditagira itahota ngitigithia na education na hii ugikoa we hau na niwe hithagiria wira toyu weheka heke uke guko three stones tuguta wira hamwe na tuthome hamwe onake athomeire gwika nyamu ciitagwo kamera agathomera guku na agacoka akandikwo o guku mi naitwa Clint na vile nilikuja training three stones manze nilipata experience kali sana nilikaa kama student kusomea kamera work na nilipata walimu waboa wakanifundisha tukasukumana nao na sasa hivi ndo nimefika hapa hivi nikigeta opportunity nikigeta chance ya ku expose my work na venye nacheki kena na dua hapa hivi hata wewe mwenyewe unacheki. Tugata mwagwata mwanya na angaiye kuwane toko tora na ame akotidia kutora njitete baru karafishini ya mahiga matato na hivyo atotaidia kutora toko njitete baru let's catch each other in leketo njitete baru negeza rui rushoke mukaro Limited turedia guthi amatagi guthe bururine tukoragwo na matagi ma mitheba yothe na matagi maito mathondeketwo na njira ya kirathi kiiguru ni amu matingiatukana ni maikaraga miaka mingi matagi maito makuaga mai kuma lita 250
kireria tofala nigu nigu shoboria gitina kiambere tukoretwo tukirunga uhoro uigie kuongerero kwa kigina hari MCS theini wa kuria turakorwo tukithurima uhoro uigie riboti ya BBI thengi muno nindu wa woni waku ndirakorwo ngiona mukitumira woni na message cianyu tukorwo tugicithoma na angikorwo ngikwira thiĩ na mbere gukorwo ugĩtwĩrĩra ũrĩa twĩ live thĩinĩ wa Facebook page na oro hamwe na website itũ nĩyo www.christos.tv tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mheshimiwa Kagunya oro hamwe twĩna wakiri maingĩ nĩo tũrakorwo tũkĩrunga nao megiĩ BBI korwo ngĩthoma ndereti igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere Gachiki Cyrus agakorwo akĩiga atĩ nĩ aranyita mbaru wakiri atĩ kũheo miaka mũgwanja ya tax relief ndĩrakorwo agĩteithia mũkenya we arakorwo akĩenda mbeca cia gũkorwo akĩanjĩrĩria wĩra tondũ ona mĩaka ĩyo mũgwanja no agakorwo akĩrĩha thirĩ wake Cyrus CK arakorwo akiuga atĩrĩrĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩrakorwo gĩgĩteithĩrĩria ateti thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI Wanjikũ Mũrathi nĩ arakorwo akiuga atĩrĩrĩ hakwa niĩ ndinona wega wayo ũcio nĩ woni wa Wanjikũ ndũmĩrĩ ici nĩ nyingĩ mũno makĩria Dr. Hook Anthony Gachuga Dr. Hook thengi mũno makĩria Dr. Hook nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ ndereti ĩno nĩ ĩthire na mbere thiĩ na mbere gũkorwo ngĩtũmĩra ndona ndũmĩrĩri ciũkire mũno makĩria Kagunya no wĩna thĩna bũrũri nĩ twaima covid kĩng'ũki gĩa covid-19 nĩ tuoka ungumania nĩ tuoka riboti ya BBI katiba mĩaka 10 rĩu ningĩ nĩ ĩrenda nĩ yareherwo BBI na BBI ĩno tũgĩthũrima ĩna maũndũ marĩa marakorwo makĩhutia Wanjikũ na mũno makĩria tũrakorwo mũhathuru Kenyatta nĩ arakorwo akiuga mũno makĩria tũrarehe riboti ĩno nĩgetha Wanjikũ mũtũrĩre wake ũkorwo ũgĩcenjia ngakorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ no wĩna thĩna nĩ atĩtĩre twĩna ũkane Wanjikũ atĩrĩrĩ andũ acio erĩ mena thĩna tondũ wa mbere Wanjikũ rĩ no nginya athurane na Wanjikũ athuranaga atĩa Wanjikũ athuranaga na kwĩra andũ mekĩre coro maĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndĩ ndageria kũrũgama gĩtĩkia ũteti no rĩrĩa ndonire no niĩ njũĩ Wanjikũ eraga ũrũgamaga ũguo wamwarĩria agakwĩra mũheshimiwa watũtiga ũguo no nginya wĩkĩre coro maĩ nawe wacoka waheo gĩtĩ wathiĩ harĩa ũkambia gwĩka atĩa gũcokia mahĩa koguo wa mbere Wanjikũ wa Kenya rĩ arĩ na thĩna tondũ athuranaga nĩ kũheo nake mũteti akauga atĩrĩrĩ ngũkũhe ciringi 500 nawe mĩaka 5 o mwaka ũrĩa gĩigana mĩaka 5 ndũgeka atĩa ndũkanyona niĩ ndĩhurĩrie na nĩkĩo kuona nginya ũmũthĩ ũyũ no tũtũraga tũrĩraga maendeleo ta rĩu constituency ta ĩno ĩhaha starehe gũtirĩ mũmbunge ũbatiĩ gũkorwo akĩrũgama kwĩrĩra andũ maendeleo he senator the late senator wa kũrĩa Kwale Boy Juma hĩndĩ ĩmwe augire atĩrĩrĩ mbunge korwo maendeleo mokaga na maru kuma Nairobi mangĩakinyire Kwale mĩaka mĩingĩ ĩkorwo nĩ gũkuruma makuruma kuma Nairobi mangĩakinyire mĩaka mĩingĩ koguo wambere Wanjikũ ambe atige gũkuĩrwo meciria nĩ ateti na gũtũreragĩrwo maendeleo maũndũ matarĩ njĩra Wanjikũ wa Kenya ndathuraga gwĩkĩrwo Wanjikũ wa Kenya athuraga kũheo kĩrĩa aheo nĩkĩo athuraga ũcio nĩguo thĩna wa mbere ũrĩa twĩnaguo wa kerĩ tũgathura atongoria matongoretio nĩ nda na kwĩyenda mũtongoria araingĩra harĩa akamba agathiĩ akehurĩria akahĩtana gwake ta rĩu gavana ũyũ wĩrĩga kũhagũrwo wa kũrĩa gwitũ Kĩambu no onire maũndũ marĩa arĩ namo kwĩhurĩria na kũiguatha ũcio nĩguo thĩna ũngĩtũĩ naguo Wanjikũ wa Kenya gũthura ateti matarĩ na ũigĩrĩrĩki andũ matarĩ atongoria andũ marenda gwĩtongio wenyewe na rĩmwe nĩ njũragia ngoria atĩrĩrĩ tarĩ mũndũ ũngĩkaigua mũndũ ũcio ũkaigua nĩ mũtongoria mũnene mũno kambuni-inĩ na arĩhwo mbeca nyingĩ ĩ professional world arenda gũtiga wĩra ũcio athiĩ agatuĩke waziri na nĩ ũrona mũcara wa waziri na mũcara wa mũndũ ta rĩu amwe mawaziri marĩa twĩ namo rĩ marĩ ma CEO ma mabengi mũndũ ũcio ĩtigire wĩra wa bengi CEO agatuĩke waziri na nĩ ũramenya mũcara wa waziri nĩ mbia cigana ũkona hena maũndũ maingĩ mahithĩtwo megiĩ ũtongoria na atongoria arĩa twĩnao koguo niĩ hakwa wa mbere njuge atĩrĩrĩ andũ aya erĩ mena mahĩtia Wanjikũ ena mahĩtia na mũteti ena mahĩtia no ihinga ũrĩa mũingĩ mũno wĩna atetia bũrũri wa thengiũ ngona wakiri Wanjikũ nĩ ũyũ ũcio nĩ areherwo BBI
na ne akoro akiruo ne komutaithia woni waku a nyambe juge kagunya ni wega muno yageretie mwikaga kuigana Aza area mari mamwe kuya matiokirie muthenyo ucio. Yore nyingaria kuri. Niguo. Bagure iro jo hi. Ni kwa kwa tide. Eh. Oke jo ya kuria ndaumire kuo, ndaumire ta mundu. Kuerwo ni hindi ya wihuge. Ni uria tono ne wati kwa hana. Ato ingine ma jora ke nikito maka dewa kiwa ju mandai na demu tete na nide tani nide tani hadura me kite kinya corruption. Niguo. Ndomba gwe matatagira toro ni muga bi most corrupt ni waji ku. Akikorwo wajiko no ete treshiki ni okweta no barabara ni kwa kule mundu kwa nyamu gima agite kuruta wira wake korwa ni kiyo ni wajiko ni kwa kwa kunyita tutware njera ya mudhuri uki murata wa kwa wiri gite hindi ya ndiro ni kirari kwa nungo ikwire akiwa kinya no atika na gite ati ya huri mwuzi mwuzi iku mine mwe miyadu wakia mwoko maka mwirati ati wajiko ale tera hindi barabara umata inyati atuma ale tera hindi ele tuni roko ya nabia mamu etere hindi kuma kiroko kinyaba iku mine mwe kinyaka kwa atika nene wajiko nye kimo ikuwa kira ato na agi tukunyo na agi yo na agi kwa kato tondo akikoro wajiko nwe wabere aba opero university kwa vene shiki kwa kwa tana nguwa udure kuligana na wadwa wabia shatna ukoldi ki ura wabia shalade wakili ni ante nye da university bia shalade nye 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 faida kwa kwa wajiko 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 shiki kwa kwa tana wa dure si kone kuga atire hili na nita ikirota tingino kinya mekisho shiki shiki kwa kwa tana nye shiki na shiriki ya kwamba ukata na kinya joki na faida. Kwa kuaji kuona giyo juga wa ajiko na bina tena ukira mtetio sio raia. To ndo kwa ajiko no etikire tuga mu na kriteria ati tuletwa kwa kwa juga kwa kwa mimi na mtu kwa kile. No tiko kwa ile tuna kwa ile ya geti to ndo ajiko kwa ile ya geti na kile kio no kinya na kia ta huo aka ikio mulisha kwa huo huo. Ndio ile tuga ni kwa giranga no ndo kuyito ra yo lero wa na wa tukuna ke akorwo ale nda uti yoko na kuyita ina ruwa ri ile tina gyo gashuje ikiria go ikiria go wa tukuna ali kani atiri mudu ro jitara buri ya kuria ibi twara to he ndo mu ali kana gimu mari koro mari na buri yo doko ya kimbi ya na we ki wo ko go ri na ko mahana ile wa tiku ro ke shuda Thank you. Nyumba kana buge ya semit na nakorwa kiuga buge no ngire gukorwo ikihinyiririo na kulingana na report ino thini wa BBI irakorwa kiuga ati kuongererwo gwaiti si atumia ni gukorwo ikininda uhoro uri ikoretwo ukithwi na thina muno makiria uhoro wa gender balance na ringana uhoro uri nakoretwo ugitemanio ringi thini wa buge wone wakuni uri ku amuthuri tikagunya kuona ati uhoro uri wa gender balance ni kana wiganania wa atumia na athuri ni koretu wi na thina munene muno makiria thini wa bunge ni hakwa wa berere according to that gender rule uhoro wigie parliament ite elective hakwa dionaga ari jira jere ya tuhuthagira ni guno to ikya wega ni tugere ti create ti sia atumia 47 no to tingihota guthinyereria andu kuria machina mathuri atumia ti sia Nia hakuwa kauga atere. Wabere kuruta atumia 47 kuria National Assembly tumatware Senate. Wabere nitwamba tuwa nikuraga turoraga Senate. And in other jurisdiction mafururi maria tugeragia gukofia ri. Senate niyo ikoragwo the upper house of parliament. Niyo nyumba iria nene. Ne ikoragwo nyumba ya wisdom. No no ngirora andu aria bururi wa Kenya marugamite ite icio ri. Marugamaga na meciria mariku. Na meciria mau ati nyumba ino twathii ni nyumba ya icirio ni nyumba ya wisdom. Riu haha twamba tuka tuga atiriri. Twagia na Senate ta muthuri na mutumia. Tukuria mwitu kia mbu tugia na muthuri na mutumia. Tukeyuria atiriri.
moka ni wiki ya wakura ni marika ya kurate toro taru gaisi hile tuonaga ni delegation si kwa wuku taru na hiyo finiko ni delegation ya I think 7 wakua memuguaja ani hakiri nasi ili tori ya mudume atali hore ni ya hea ya geke inyawa wiki ya kura atali ho ok geuli ya terere tuwa di wiki ya kura toke tetera maudu ma devolution ni na mawadho maria sene teri toneka nari kura ireika kia tia wako wani takia buri kia buri ireika kia kura igire kanele kura we kure ya mwai kio ni kiuli kia berede kuri na uwe waka we horo vegie two thirds gender rule ni ya hakwa na mroga mwa hakwa uwe tura juga ratere neke tuwa betu wa team in appointing seats eite isi siya siya president uwe tura ma minister county uwe tura CECs Uhema principal secretary, CDSs, udhura na wuko parastatos, chairmans na heads of parastatos. Ite appointive rate, neke tuwabe to deal na isu. Ite elective rate, tutike kuthinyere liyadu, niya mafatihi kuthuru. Tododoki uka wito, ojile fatihi kuthura kutumia. Na nederona, mudhuri niwe fatihi kukorona. Na wira, adomo oke, mendiye serasi yao. Maka karu wae, mweshimi wanyete tenaga hegete yoke nende mbunuwe. Atu hili aluga mite kule ya yesugu. Hali mbubu kia wale so, na hula naga naga sida na nathuli. Agula uoniki, ni kwedia kie, kwedia sera siyake. Mbubu kia hete kitu yomuno wakule ya giri giri hile, leta kwa mada waga hile. Adu, asida naga nathuli, nathuli wa kisida na kie, agisida na nathuli. Mbubu kia kwa ito wajiko wakife kule ya katoto na odere, masida na nathuli, ake wajaga. Sisi otu politicians, na ake mahota, ahota niki, todo ni ya redi ya sera siyake. Mbubu kia ito the late, Lona Raboso, gama na wabo mezi. Asidanagana, a seasoned politician, Isaac, na hotile niki, ni kuwedia sera siyake. Jiha kwa chuge tutike, ite appointive, ite elective, ni hijamono kwa attain to that. Toduruge force modu, modula modu. Noto wapeto attain, dini wa ite appointive. Ma minister, president lead by example, abe, cabinet yake iko yake inaita to that so kwa kwao to yake huko thi kwa timu thank you wakili oro igi gender equality urona atia kuona BBI kuratuikane ukoro ikirehe uiganania wa atumia na athuri ukoro makigana na ni report ikoretwo iki iho kwa ihinda iraihu Kwa kwa ni, hindi
Counties ya Kenya kwa hita lile. Sina wakotu wa ukuroma kenyi tila senators ele kwa hita lile. Kuligana na lifoti ya BBI ili rakuwe kiuga. Mutumia ni ele dhula wot edhini wapu kia senate. Na hamo ni kule kura wana kiteke ya modu meki ya senate. Counties ina hinya wa ukuroma kenyi tila senators ele. Counties kigiremo kwa hita lile senators ele. No de noria weho mune na jori. Kwa hita lile senate. Niki ulike kile jori ya terele. Waki nyane wiki ya kura li, sirika kiate, kule hivi ya late. Toto, metuwelete tare u county siria sina delegation, sina mkiri ya maa senate. Wakura senate ole ya ufati wiki ya kura li, ni ya adi nyeri liyo nevi rikari, age kwa maudo matale mega taru nutuwe ni liyo ya senate wa kule ya kakame ya ikiru. Negeza kura ya ake, neka anekiate, neka anataro, negeza wadhi ole ya ke, ole ya rikari ya kakuri. Niyo apere kona, tokirehe uwe tole date county sila kona senate ya lewe, rikari ya no wahika. Toto iragari ya kuna, tole ke, maa kugate rene, county, ele ikagia kule ya mwati. Kwa ina senitaya, senitaya. No, kitikia, we mendefu yu kwawe kia, yu nakuonate, senitari kwa wana mutumia na senitamutumia. Hau kwa wana litu neki? Yitikia, we mendefu yu kia heli, kiuma national assembly, yadi senit. Yadi senitere, nekuwa kaunti ina senitaya na, ina senitaya. Goli ya tere, kiuli ya kire ni midirole. Magiki ya kura, dini wogai waidole, sirigaya wati. Kura ili ikagia tere. Kiyo nikiyo kiyo liye kire delekate, kire delekate. Ya kiyo liye gomwa tirele, hebeza zita wa affirmative fund, besa isi ulisi hele liye tumia. Ni hati ya turageli ya uweka, turora gadi evolution mweno wa mwe, tukageli ya uweka atea, kudhondeka mweno wa liyoki. Wakiyo liye gomwa tirele, sene tre, ni institution ya afata mwono. Na ni kuulaga turoraga sene, hado hako meko wa uturami kare, ifatie ye hele yo, etiyo. Ni mwono wa mwono. Ketome kinyi hau. Toro kagunya eno nene reti ya kora kirekirelio ne modu uriti ya fantasi. Adomo, akoro wakibwa ati motokoli ya wafuro li miatuka neilo. Kuligana weo punate kuwa kuligana reti wa laki. Nye horo wegi motokoli wafuro li. Nye horo mwoji kila haki ya haki ikimo. Nadula wolerele, gona adowali ya mamu wala miria. Nadali ya mamu rugara. Na makamuila hatogu iko. Nima hegezi ite motokoli. Dugo huo niki, mutoguli wa furoria pili yagi uka miaka ya mbele etano. Oka hali, dokite na plan. Uyuhu ni uwe wika ama, utiari na plan. Kati ino, dirikari ino tulari kuwa chivu. Aizoka yukatamu yake hali, ituitira Big Four. Ituitira na uzo ndeka health, na uzo ndeka food security, na uzo ndeka manufacturing, na uzo ndeka the other one yake, affordable housing. Kiganira Kenya na tukendia kwa hiyo horowaki wa Big Four tukimahau agikara agiuka agitura sireto irreducible nine nikuwa siretago sigiuka sigithomo turaikara ndutu ya BBI negatifa turenda kusejia mutoguri wa furuli akoretwo na maundu maingi matarakinyanira agiuka agitura uhoro wa lifestyle audit na akiuga niwe urajiririo ono muthi ndire ndona muthi ukitora lifestyle audit haya akima hau akirira ciana ni ne de brother yako Alistair Duane eri go laptop na gina muthi ndari emela
Daria mi ha mai dolce roba. Mutogoni ha fuori a Doria Manamu, ni ha to, we call her to, we call, ni Manamu Higgis. Napomo Higgis, a puno cocorato, ma coconama, Maria Rondi, e Nirida, e the Mutogoni ha fuori no, di la serra cold. Ado Gariga Corosi Niki Bokiado, elementary Mutogoni ha fuori, di Sonoco, Nateti, a Tetti Agima, Macaroba Magotura, e Nirida, e la Tomira Mutogoni. Sonoco, Sonoco, per il fuoco. A modulisti che non hanno provato a ridere, ne bisogna la polizia, non è buono a dire entro la polizia, ma è un chignata. A dite, sera, na tua crotchiona adomatina, umira, curigana, dire di dire. No, buono, io che tu ora, monini wake, noi, dottor William Bruto, buono le waka camera, adonimalimite, na diremo, nene monomacheria. Natura mi sembra che ne corretto e chi mi o near domonomacheria. Rifortino era io go to niente a buonawaki. Udoni, oge dio ni adhuri maga asirete tawakili. Na atumia, maga asirete. Matiara giyote. Waragi na mudhuri yoye? Mudhuri yoye. Yuko yogi to kelirikani yogu. Na kelirikani ya terere, heha ado yogu kinya. Mwile tu mudhaka, alia diyo towe dikia. Tautotika umaja. Tautotika alia mwa aboliko. Mwa aboliko. Yuko yogi to kelirikani yogu. Thank you. Mudeja omudi, kule mwena wa Bomas. Niko yuko kwa wana ripoti, ripoti na BBA ni yuko kwa weke yuko ya mwena wa BBA, mwena wa Bomas. Nato, nito kwa leto tukio na mwini ni wamu toguli wa furu. Makoko na maiki, na kwa leto wakithi ye. Itanyari ya kuni ili kwa ya mwede nya wamu mwede? Itanyari ya kwa ya mwede nya wamu mwede. Ni madhi ya maruguli. Nao kuruguli ya. Anakoka kuruguli ya. Mwita mwene mwini wamu toguli wa furu. Kwa wako mwita, mutiseji ya mwuru kama wawaji kwa furu. Na wajikole ya wekuwele, matike kuli gani lo, taru nenda ni wana makiugate, oo, yuko yoge kaga, yuko yoge kaga, mali gani lo, wajikole, luli,
wajikore yawe kuoleo, ti wajikore yawari kuotene. Matuko maria matu wakone ya fafa, tiba matuko maria hindi yetoratu, anaki yale ya tuwe kuotaisi. Matikali gani rogo. Kuhu ni ndererado, onagadi ya lugori yoko ya bomas, onayadi ya kuatea, mudo edhomere, na atue matua, daka hodera emotions, mudo atue matua, kuligana noleona, kanyamkoga utekia furugi wake. Okay. Bwana wakili, mwode nyawamo de kilugori yoko ya bomas, itanyere yako nereko na tukenye itidamia, mwini wa mtogori ya furugi, hema wakona tukole totokio na darakoro agedie, oku kora ukiugati horo ili direti yo. Kama mtu amesoma kama nani amesoma iko sawa hena report yoku koro kiugati ate hena ndo maletika ni toginya mathome aikoro mtu ogoria wa waruriro ni athome tai sawa yo kuonati akakulika report yo ajiko ni afikane muikia do muhereri na kara ho doni ko ka ile akandu ku nyira kuita ochi bana muga bo ikiuga ile aita mo reckless thoughts machi ni meshi ma do kiuga ile reckless moto Akimemunya ngukwikirire kiugaga ngwikiuraga thakame akimeiga thu
akioya bebe akira ateti akieterere tamwirorerei akiathia gwikirio ngukwe iria bebe ngukwe ona ina ruo ri yokage fuatite stali uri athiaga ikire wa bebe ugu akimera ateri andu makoro mahana ngukwe umahinyiririo mahinyiririo ucoke mahekanya mukanyiri anake a bururi uyu na ni waiki ugu niguo marekwo ni BBI murenda kuhitwo na kuiroka 7 years tax relief murenda kuhitwo na kuiroka 4 years ya help nigetha musupporti nyamu ino igateithia andu andu nie ngwira yuthi githomere na mutue matu iyo ti nyamu ya gusupport atiri undu iramuteithia kuiroka ti niturathondekerwo commission tabe uje ni atirora ye maundu kuti guthondekerwo mathira bururi wa Kenya as at September urari na andu 4.6 million matari na mawira na reke ndimwire gutiri kindu kiu ta mundu mugundu bururi wa Kenya maga kurora mbeu njithi na njira njega mbeu njithi ni gwika maundu matari mega na niĩ ngwenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ ĩthiĩ ĩthomere BBI na matue matua matakwĩrwo nĩ ateti tondũ nĩ andũ athomi mathome na matue matua matua ma gũteithia bũrũri wa Kenya. Thank you muno makĩria. Thank you muno bwana wakiri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Thank you muno bwana Kagunya nĩ ũndũ wa mahinda manyu. Nĩ ũndũ wa mahinda hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩa itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakorwo tũkĩhoka o ũguo wakorwo ũkĩrwo Mũkenya Wanjikũ, ũguo wakorwo ũkĩarĩrio we nĩ bwana wakiri nĩ bwana Kagunya. Wĩthomere BBI matua nĩ maku, we nĩwe wĩna kura. Wĩharĩrie nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩĩ ũrenda bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũgũthondeka ta Akenya. Thank you muno Mwaki Eric arako wake jirage ithie mheshimiwa Mr. Kagunya Dr. Hugo Kashuga thank you muno makiria Recho Kari thank you muno makiria Mwaki Eric thank you muno makiria Jona Moshuka BBI is a no no thank you muno Moshuka direct ya kunene na muno makiria ni tukumithoma nikunengera taramu makoro magucokeria Recho Kari thank you muno makiria Ian Gatia thank you muno makiria gakoro gucokeria ngatho mwiroeri ni ndo akoro utwaranite na ithi kumaria twanjirie direct ino ngijanire twakoro tukirekereria ithari mwe ya gukoro tukirunga maria marakoro magithi na mbere megie BBI gagucokeria ngatho muno na gakoro gikuririkania ukoro ki like page ito ya Three Stones TV ni hau ni hau ndokoro gitutumira woni waku wegie direct ile twakoro tugithie na mbere nigetha tukoro tugiteithania nigetha tukoro tugicokia rui mukaro hau nĩho ngũkorwo gĩkĩra gaturumo ngakorwo gĩkwendera mũthenya mwega rekwo nĩ njũrũ gwa gĩcini ngakorwo ngiuga Ngai akorwo